Aikari aya arĩa marĩtie hĩndĩ ya monanio ma ndũmĩrĩri cia thayũ kũhĩtũkĩra nyĩmbo maroria Kenya mahunjie thayũ na matigetĩkĩre kũgayũkanio na njĩra o yothe. Tusitenganishwe na chochezi, bali tuwe na umoja, tuweke amani, kwa sababu Kenya ni moja na hatuwezi kuwa na Kenya nyingine. Tukiharibu nyumbani, sisi ndio tunaumia. Kenya ni home, ina maana hatuna kwingine, bali tukuwe na amani. Uchochezi hatutaki, tunataka amani, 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 na Mungu awabariki. Hamwe na ũguo maroria aciari maikare hakuhĩ na ciana ciao nĩguo gũcirũnga mĩtugo na gũcigirĩrĩria kwĩingĩria na maũndũ ta ma kũhũthĩrwo ũru. Wazazi wakiwa karibu na watoto kila wakati ili kuwajua wanavyoendelea, basi itawasaidia sana katika urekebishaji wa tabia na hata kuwakuza katika maelekezo mema. Na ukiangalia hata hiki kizazi cha sasa wameacha tamaduni, wameiga mifano ya watu wa majuu. Ndio pale unaona hata mila na desturi zimepotea, maana sasa mtu amejisahau kwamba yeye ametokezea upande gani. Mathiĩte na mbere na kũria Kenya mekuruhanie na maũndũ ma kũrora marĩa matũrigicĩirie arĩ hamwe na kũhanda mĩtĩ nĩguo kũrehe rĩera rĩega rĩa kũrehe ũgitĩri wa irio. Wakenya wote mahali walipo, mpande mti, hata kama una kiwanja kubwa, chukua ndoo pale, panda mti pale, unaweke maji, tutaweza kubadilisha environment yetu pamoja. Zile chakula za kiasili vijana wa sasa wameacha, wanakula hizi chakula za kisasa ambao sasa zile hazina makemikoli. Wewe ni ukikula, ukichukua shambani ukipika ni hivyo hivyo moja kwa moja. So ningewaambia pia wasisahau kula chakula za kiasili. Mamũrĩtie atungi a nyĩmbo matunge nyĩmbo cia kũnyitithania bũrũri na nyĩmbo iria irĩ na ndũmĩrĩri ya kũrehe wendo. Ningependa watunge nyimbo nyingi zaidi kuhusu Kenya kwa sababu Kenya tunaipenda na tunataka amani na uongozi bora kwa watu wote. Our diversity, our strength and our pride. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaũntĩ ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.